Riri mugomo wa madagitari wigirite thiku ya 26 na guthararia motungata mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ. Thirikari ya kaunti ya Nyeri nitangathĩte gubuta mawĩra marigitari 59. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte thirikari yake nĩ ĩhingĩtie ngirimiti ya madagitari aya ya mwaka wa 2017 na gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa madagitari aya a kaunti ĩno kũnyitanĩra mugomo-inĩ wa madagitari na gũtiga aikari matarĩ na motungata ma ũrigitani. Maũndũ marĩa mamwe marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka nĩ kũmahe promotion iria tũheanĩte, nĩ kwandĩka madagitari na permanent and pensionable terms, mau nĩ tũrutĩte. Nĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩria madagitari magathome, o rĩu tũraria na inyuĩ 18 marĩ cukuru, ithuĩ nĩ tũmarekereirie na nĩ tũrahĩtũkirie angĩ 83 nĩ magũthiĩ na mbere gũthoma. Ithuĩ ta kaunti ya Nyeri maũndũ marĩa mothe marendwo nĩ twĩkĩte, no andũ angĩ magacoka makarũgama magathondeka atĩ nĩgetha manyitanĩre na arĩa marĩ Nairobi nĩ makwenda gwĩka maũndũ ta mau. Kahiga nĩ athĩte rũhonge rwa wandĩkani rwa County Service Board na rũhonge rwa kĩgĩna rwa thirikari ya Nyeri kũrũgamia mĩcara ya madagitari acio 59 arĩa maigĩte mĩro ya ũthĩ, akiuga marũa ma kũmabuta wĩra nĩ maandĩke. Harĩ madagitari maitũ 139, madagitari 62 nĩ maregete kũruta wĩra na nĩo mathiĩte mũgomo. Madagitari mau nĩ twamandĩkĩire marũa kiumia kĩhĩtũku macoke wĩra na muonanie gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte makorwo marĩ nja, nĩ tondũ maũndũ marĩa maingĩ mothe maratetera ithuĩ ta county nĩ tũrorete, na County Public Service Board yambĩrĩrie proceedings na procedures cia kũmabuta, icio ciĩtagwo disciplinary action. Madagitari aya 59 arĩa magomete makinyita mbaru marigitari arĩa angĩ bũrũri-inĩ megũkorwo makĩrũgamio wĩra wona maga gũcokereria wĩra-inĩ wao ica ikuhĩ. Kahiga akiuga mũingĩ wa Nyeri ũrathĩnĩka na kwaga motungata, ona thengia wa thirikari yake gũkorwo ikinyanĩirie maũndũ marĩa maiguanĩirwo nĩguo marigitari aya makorwo makĩruta mawĩra mao. Nĩngwenda kũria madagitari marĩa matathiĩte wĩra, kũrĩ ona kamweke na gaceneni ka mwĩhoko, ũngĩcoka wĩra maũndũ maku nĩ makwagĩra, ũngĩigua ndũgũkĩenda ũtikĩrĩ na thĩna, kũrĩ na angĩ marenda kũheo wĩra na no tũgũgĩthiĩ na mbere. Ũhoro ũcio wa gũtuĩkaga tũrĩaragia na andũ marĩ Nairobi nĩ tũkwambĩrĩria rĩu, tũtigũcoka kwaria ndeto icio, tũrĩciaragĩria gũkũ kaunti tukabanga maũndũ mau na koguo. Ngiribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.